Karangu Mũraya nĩ atigĩte Akenya magegete thutha wake kwanĩrĩra atĩ nĩ agakorwo agĩthiĩ London kũrĩa agakorwo agĩ perform at his very first time nja wa bũrũri. Ririkana mwĩroreri, Karangu anĩrĩirio mbere ya igongona inene mũno rĩrĩa rĩgakorwo kuo mũthenya wa rũciũ tarĩki 27 mweri wa kana mwaka wa 2025 at Blue Springs rĩa kũrugũria album launch ya Korwo Ndwokire, rwĩmbo rwega mũno rwa Traizer Mamake Mũraya. Rĩu Karangu akĩoneka kũ divert Akenya na mafans meciria mao nĩguo makorwo magĩ concentrate na thabarĩ ciake cia nja wa bũrũri rather than concentrating with Traizer's event. Gĩquote ũrĩa andĩka page-inĩ yake ya Facebook, London see you soon, Radiated Olet asanti sana na your team. Na thĩinĩ wa poster ĩno nĩ ĩronania atĩ Karangu nĩ ũmwe wa gospel artist arĩa magakorwo magĩ perform live Saturday ya 26 July 2025 and Sunday 27th July 2025. Mafans amwe makĩingĩra comment section-inĩ na kũmũũria nĩkĩĩ kĩratũma akorwo akiumagara ahead of event ya Traizer. Gĩquote ũrĩa fan ũmwe amũũria umepotea juu ya Sunday, na Karangu nĩ acokete na kũmwĩra Sunday ni July. And now it has been confirmed that mũthenya wa rũciũ Karangu Mũraya mwenyewe nĩ agakorwo igongona-inĩ rĩa Traizer Mamake Mũraya album launch, na nĩ ndũmĩrĩri yarekereirio nĩ boss wake Dama wa Dama Mobile Spares. Gĩquote ũrĩa andĩka page-inĩ yake ya Facebook, Traizer Mamake Mũraya, as you launch your album tomorrow, I wish you all the best. When a woman wins, the whole society wins. May financial breakthrough locate you through the brands you are working for and through your destiny connectors. Karangu Mũraya atapitia ofisini leo achukue cheki yako kutoka kwa Dama Mobile Spares, alete na represent kampuni. Nguona ta tuthiĩte o wega, kana toguo rĩu. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV. Remember to subscribe for more updates. Stay tuned.